Inoro rucine turari uhoro wa itemi ya kanitha hari waki wa bururi thini wa studio dena Bishop Dr. Samuel Gashawajiriri EBS HSC kuma Stewards Revival Pentecostal Church. Kanitha na thirikari Gashawajiriri mumaneti haraihu na kuhinde bururi waturaga haro ya andu me thirikari ni na atongoria kanitha ngumaririkana muno atongoria matuko macio atongoria ta David Gitari, Dingi Mwana Nzeki, Alexander Muge na aigi. Githurano kirega getoritori tuga twikire kanitha yari mondo ya ateti. Rutororete githurano kingi mwaka uyu wa 2027. Niedi kana mari mahitia kana matiare mahitia. Uguo mwira gwate ni mwagurirwo mwari mondo ini ya ateti. No ugenda guthia atia. Ugedekithia gukorwo kuhana atia gatagati-ini ka kanitha na ateti riu tororete ithurano Gashawajiriri. Wa mbere ndungi separate church and politics tondu andu aria ureta ateti ni acirika itu nio tuhunjagiria Sunday makoragwo kanitha-ini witu o kiumia na ni njugaga maita maingi na ngacokera ni ndikoragwo na apology ya guthura William Samoei Ruto iyo ndikoragwo nayo tondu ni tukiri na aria twakiri nao na twamarora twagitigitwo na andu ana ni twari na Wajakoya gitwira uria twirire ni twari na mundu gwitwo Mwaura wa Ihige ni mwega muno na murata wakwa no kura ciake ungiarorire itingeiganire ciari tugitigwo na andu eri Raila na Ruto na Raila ndikuga ari muru na akiari mwega no we ni aikorwo ni aragutha kanitha especially kanitha ici nini handu akinyire akiuga nikichukua kanitha ici nini nigucinina ciothe hau ndia waigwa kanitha wahutio taru urore nona taru ino turari uhoro wayo ino religious bill wa mbere irahe kanitha irahe thirikari hinya muingi muno wa kuingirira kanitha ati ninge vinga thirikari ukore kanitha yo nigwika atia ni kuhingwo ngega kwimenyera nikio turauga watho ucio tiganwo naguo tutikwenda tondu mundu ni mwitikirie kugia na woni wake uguo ona githurano giki kiroka ri wa mbere ithue ni ndire muteti no ni njiraga andu akwa ndina kihoto tu nie ndimere uria ndirona ni undu wa kanitha taru ungirora thiini wa Rwanda makanitha mundu gwitwo Kagame ahingire makanitha mekuringo 5,000 ciothe irathi hingitwo riu no muhaka ni wakwa ndakwira ndongoragia umbrella body interest yakwa ni kanitha kana ni nene kana ni nini tondu wa mbere kanitha Biblia yugaga haria eri kana thatu magomanite hau niho Ngai akoragwo oguo eri ona iyo ya gatatu haria atatu ni option oguo ni haria eri haria eri kana atatu magomani iyo ingi ni option ya gatatu oguo andu eri ucio ni kanitha ni iganu tondu nginya araika mwathani eme hau oguo nikio ndirauga kanitha wa mwathani umenyererwo na mundu ndakagerie kuingirira kanitha wa mwathani na ithuĩ twina kihoto tondu mundu angiukambiririe kurwa na wira uria turaruta wa Ngai ri ni tukwira andu uyu tiganai nake ni tukumwira na hendo murera andu uyu tiganai nake ri ndu ni ta muragira andu riu hurai uyu ni tuhe no ni ta ni neheaga andu direction na ngamera no ti guthie kumera muthurane kia hinya ni kumera kuringana na uria mwathani anjira ri o niguo ni ndiro haya mukerwa atirire mutongoria kanitha ni mwarehagirwo besha ni ateti chukana makonia nigetha mwire arumiriri anyu njira ni iriku wa mbere ndie ndaigua horo ucio wa kurehwo mbia na makonia tondu wa mbere president uria ekite ngwire to ni ndimui ndangikuhe we as an individual ndari kongu aheaga kanitha aneanaga kanitha oguo kanitha no ukorwo kwina mwako no tori ungita mundu ukiaruta 2,000 uria ungiaruta 5 uria ungiaruta 10 mundu aheana kuringana na uhoti wake no nie njuga ndikona thina ni ngireherwo kanitha marehetwo ake kanitha ni nguya tondu mundu gwitwo Daudi Ngai ni aregire amwakire hekaru
ugo Ngai angigwitikiria umwakire mwakire tondu Ngai ni agwitikiria umwakire no ndu uri njuge haha ndi haha kamera-ini ino hena andu mweragwo ati ni macokia ati ni ciatwarwo kanitha ciacokio macio ni maheni gutire mundu uri wacokia no kohe mundu uri wacokia gutire mundu ungicokia tondu ciaheanwo kanitha ona constitution ya kanitha ni ko itikiritie wahotha onawe ndungithie gu claim kuria kanitha cokerio ndungicokia riu na wale mauga ni ciacokirio iyo yari media ni ndanoria nginya president akanjira nduraga njetereire mundu wa gwika atia wa gucokia tondu menyeti mundu wa neirwo cia neirwo institution haya karike kanitha cia thikuci warora onyu atongoria mutiaragia muno hedira mugi urahinyeririka unlike atongoria tene ya makanitha acio kugeragia kugwetera aria mapambanaga fiu na thirikari ukona acio ni maroire muno tariu Gachawajiriri kwina mathina marikuo ati tukirigana kuigana ati tutie mathina no kanitha ndamuthikiriria ri ona mwaria ri ni gukunya nona gukuguo tati tiro kunyoro ina ruo gutuma njigwe gukena tondu riri okoro kuri andu maragia ni ithue kwira thirikari pio tutikiraga taru ndirari uhoro wa biru ino wa mbere thina ukagira riri tene ri hindo twaragio uhoro wa gitari ya Ndingi Mwana Nzeki na kwari TV imwe tu na neo twakoragwo twetereire hwaini itwirira kwirirwo umuthi uyu twina ma TV makanitha mena ma TV twina mitandao riu urakorwo kaundu kanini nigekire atia nigekirirwo nigathire na ngwire atiriri ni twaragia no ure ni tani itahotaga gwika wa mbere ingiera president ni thimu yakwa niyoyaga ingimuhurira ona ndagika ino ataikorwo mucemanio na akorwo naumira ni ario ya thimu yakwa uguo ri ni ngumwira president kwina gathina kwina na murumirire ona hindi njirigite kuona na mabishop 500 Brera body turathi twandikite maundu kamwira kurerwo kuhana muthamaki aya maundu agaikara thia gatwira ndirekona niguo ndireka ndirani ndigwita media niguo nigetha ati ndimurie niki ndirani ndikumwita to ni twaragia ndimwire aberugamire hau Bishop Gachawajiriri nyabe nyone message cia mwiroreri ciroiga atia taru dina mwiroreri uretwo Esther kana Mama Joan kuma Comoros Esther or Mama Joan kuma Comoros roga say hello to Bishop Jiriri. He's a great gentleman and true man of God. He's quite resourceful indeed. Akaga wonderful man of God na niageithani yathengi muno Esther kana Mama Joan kuma kuria kudogo gwitwo Comoros. Mzee Muigai ni ureda na Mbayangasha Gachawajiriri no ihede okaga maundu ma mataro ma muci umuthi okire uhoro wa uteti na utongoria itemiri ya kanitha thegio muno ucio ogena ke wa tuma message na mundu gwitwo wa Mbugu wa Kanoru thegio muno wa Mbugu wa Kanoru ni ndumiriri yaku kuonania ati ni urerorera Inoro TV wa Boi wa Mirengo Department ya Ciana Services kuma kuria Keno arajira keithia mutungatiri no wageithio no wa Boi wa Mirengo Department ya Ciana kuma kuria kudogo gwitwo Keno tuma ha kanitha kanitha ici utongoragia 500 cia kimerera bishops makria 500 no wa matora kuria thingiraini wa Iregi mwakiregire kura president ni kimuti kwenda kanitha itweke regulated tonda iguo gicokeria murigo former attorney general Muturi wa mbere taruta ni ndina kanitha ciakwa cia stewards riu tiga Brera body tondu kanitha ni kiri na ndina makanitha me nginya ni tuthiete nginya Busia Eldoret ndina makanitha Nyeri ndina makanitha Kinangovu everywhere mutungatiri wa Nakuru angihitia ri murigo ucio ni nie gukuithio ndiagire gukuithio nayo thirikari nayo ina honge ciayo ina minister urugameire handu hana kwina munene wa borithi
ta uneronire muthenya ungi andu makihurwo na guku ndonire mukiario horo ucio andu makihurwo andu magiutha puru na kuria mwena wa Nandi riu wona kwahita no guo ri president akuithio ki murigo tau ni nguririkana hindi ya president ni arigitauka guthoma kanitha wa Steward muthenya ungi na kwina watho warehetwo ni mungatana o the same arehete kuria bunge wa kuregulate makanitha ndarugamire hau na ngimwariria akijira bishop ucio ni mundu twarite no ni president wake wa Kenya uguo ri ni marekwo matwarithie yoka haria ndiri nie ti ni kirore kia muico ndigetikira kanitha wingirwo ni mundu uguo neno irathiuruka haria bunge niguo ndire hakikishira hunjia othe matige guoya ni matige kumaka ndiri kundu iguthie ino ndiri kundu iguthie no muhaka twikire ki tugerie gwikira guard tondu tutiyo rucio no uke muthamaki utetigirite Ngai na kungiuka muthamaki utetigirite Ngai kanitha ungikorwo wi handu horu muno uguo watho to ungithi uhetuke kugia na mutongoria utetigirite Ngai kanitha no wathira. Thank you muno mundu gwitwo Jeremy Damaris ni arakugeithia ri kuria America ndageithika thank you ni ageithika mundu gwitwo Jeremy Damaris Ngai ni umwe etiguo kanitha nyingi ni ciake riu etagwo Great Commission ire mwathani atigire no onakorwo Johana ni kure utie kanitha onire kure iguru onire kanitha umwe kanitha wa Gaturume riu uria gukihana ni atiriri tutire na thina na kanitha to irabu cihurite guku ni gwitwo twetirwo ni mwathani tugitumwo we watumwo ri taru hindi ya tumwo ri ni kwagire atumwo ria magucania tondu ona ni Paulo ni akinyaga handu etereire Timotheo akaguka ri akaigwa uru akora itura rihurite mihianano uguo riria kanitha andu ametagwo atumwo manyaganire ri niho kanitha wahotire gutherema uguo uyu makinya hari ukaigwa uyu ri ena mwito ukirite uyu agathi no muhaka agithii aria nigetha kwina ungi ungikorwo nake wone ni areka atia ni arakugucia itikio-ini ugakimwehera ndukora kurwa nake tondu baba waku waki roho Ngai akuhe kioneki kiraihu cioneki ici andu maheagwo ri kana mwito tukoragwo naguo ni tofauti tondu ni kuri mahunjagia ni wiru na ngarari na amwe nao ni monire wira uria mwega ni wa kuhunjia ni kiona wira urituhite to ti mwito menaguo atigire wira wake akiritaya akiona wira uria mwega ni uriku ni uyu wa kuhunjia nikio andu marathukia wira wa Ngai na nikukena tondu inde Elijah yathire akira mwathani unjuraga tondu ona tari ni ndigarite ndi wiki no ni amwiriye tia kumaka ni gutigarite andu angi 7,000 matari mainamirira mbari uguo ni remnant naguo riu ndekenda kuga atiriri riu mundu ucio ni ahunjie na kuu no ucio ahunjie na kuu ciaine ukaihunie ri tukahe umwe wa tene ugire atiriri ona Ngai ni umwe ona muithiramu ri ende kiri okuo no Ngai witu na Ngai wa to umwe ni umwe ugire atiriri kanitha no teti ni kindu kimwe no ndungi separate ndungi tigithukania murumiriri wa kanitha utendete oteti na nego kiri ateti kanitha-ini wa mbere atwikaga tondu andu aya ni tumahoyagira tondu wa mbere kwi maundu turibatara ona utekwenda oteti andu aya nio marathi gututungira watho haria wa mbere umenye andu aya ri no ithu tumathuraga to matiethura haria ni ithu turamathura magathi haria gututetera kwina maundu turenda ona utekwenda oteti kwina maundu urahinyiririo na ni uranegena to kwina hihi igoti ri iguru na ni wenda igoti riki atia ri haruruke ri kuharurukio nu na ndu harurukia wi kanitha ri kuharurukio ni mundu wathura thia haria uguo mundu uyu ni ekwenda tukamwariria ni ekwenda goka tukamuhoera ni ekwenda goka karirio ni ahunjia aria twina ona ni tumetaga ukamaria tukamera andu aitu ana hatirathi wega naguo utulire atiriri we mwenyewe na kanua gaku Gachawajiriri ati President Ruto ni murata waku ni morangagia ni umusapotaga ivyo ni murata ona despite gukorwo kiria president ri ni murata wakwa hamwe na family yake uguo na mundu agikijagurira murata ona ndungicagurira murata waku ni
nikio ndugamaga nake to ni murata wakwa na ni andeithĩtie by the way tondu ni thia kumuririra na ni ngumwira kwina anake makwenda mawira na andu a steward mangirugama makwire ni ndeithĩtie ona umbrella body ni hotete guteithia ni hotete guteithia mwe makandikwo warimu ni hotete guteithia angi magathie NYS ni nguririkana ni ndathire ngimwira kwina anake ndirenda tu undeithirie ngeheo NYS ciganona ngeheo TSC na ni ngenaga muno hindi ndirateithia anake iritu a kanitha ni undu wa rucio rwao. Okay. Yangihitia ni ngumwira no ahitia na ni ngumukosoa ndikyo ndakwira ni wira wakwa ni njui ku rebuke kana ta Jeremia ni ndimwiraga ni ngumwira muthamaki hana hatirathi wega hana na ni athikagiriria. Okay. Ni athikagiriria. Good. Riu gwenda uge horo agikuhena ndo itakuritie na ndaka 2-3 uguo ciaku itekoingerera ira mwiroreri witu Kaundu Gachawajiriri. Thank you muno na ni ngwenda kuga ni ndakena muno ni gwitwo guku na ria turarukaga mwaka Ngai naraheire ndumiriri na ndumiriri ira araheire ya makanitha ma stewards turauga mwaka the year of righteousness na kuga the year of righteousness ni kuga righteousness ni osiousness weherie utigie right to do what is right na turatongorio ni mathaa 6 28:33 iraria uhoro wa tutige gwika toria andu nduriri mekaga acio macaragia gya kwihumba macaragia mai na irio no akauga tucarie Ngai mbere tucarie thamaki wa Ngai na mama mangi Ngai ni gutukiriria ndumiriri ogwenda guikiria kuri andu othe ati ungika o uria kwagirire when you do what is right Ngai ucio ni gukurathima mwaka uyu weko maundu maria mega na thini wa ifu kuria Filipi nya ni yugaga ati maundu maria mega maundu maria mangiendeka maundu maria mekihoto tama turariria hana kama wikemo naguo horeri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uri ikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo thini wa Kristo Jesu uguo ndagwikiria ndumiririo the year of righteousness wike oria ungienda undu mwega na weka uguo Ngai ni ukurathima njuge mwathani aturathima na ndakena muno na muthuri amona ta itwa gicoka aracoka ri njoroga wa githiji acoka nake umugeithie 3:26 Ngai atukinyeria nake ukumugeithie muno na eroreria itu othe ainoro aria muri Ngai aromurathima atongoria othe federation Ngai amurathime kana wa steward Ngai amurathime na ithuo othe tugie na mwaka mweru mwega ukuite kirathimo. Amen. Kia mwisho tu kamwe utanathie maceni atekira producer he mundu regwa hinyererekeire akaigwe thi nginya kanjia kuona ta gutari Ngai arahoya akwa rigwo ni kitaracokerio mahoya mundu ucio ngimura ati Gachawajiriri mundu ura doubt kwe Ngai ekuo na ni aturaga muoyo okaga hindi ria yagirire ira ni ndiraragia uhoro uria imperfection tene thini wa kirikaniro wakora Ngai akihe andu mawatho akamera ona ni ameraga ati ukiruta igongo no tware mburi ya mwiri umwe cigo icio nicio ndirahunjagia ira no andu aria metirwo ni Ngai othe ametari gutiri mundu wari perfect mundu ta Mutha yatondoiraga mundu ta Gideon ithuĩ tũrĩ athĩni mundu ta Jeremiah no Jeremiah nake akauga ndĩ mwana no rĩrĩa Ngai amwĩria nĩ ngũĩ ona ũtarĩ wauma nda ya nyũkwa no ndakũĩ na ngĩgũthura na ngĩkwamũra ũguo rĩa Ngai ekire ahutirie Jeremiah akihutia kanua gake agicoka kimwira ni ndagutuma riu we nawe Ngai arokuhutia mwaka uyu na guoko gwake gwatha toguo ahutirie Jeremiah na arikia ukuhutia ni ukuhota gutherema muturire-ini waku na ni ukuhota kumenya mwito waku na uhote kumenya kiheo kiria Ngai ekirite thiini waku. Ngai arathime wira waku, Ngai ahonie aria marwarite arokuhonia arokuhutia toguo ahutirie Jeremiah no ucio tari na mwihoko ngwire Ngai ekuo tiga gukua ngoro. Ngai ni akui augaga akui akwandikite ruhi-ini rwake akui nginya na ritwa riaku akui nginya oguo oyo ruciire rwa mutwe waku ni akui oguo ngwenda ukurathira mwaka uyu ngwire wihoke Ngai
na twaina rwimbo ihoke mwathani rugendo-ini umumenye na warikia gwitikia Ngai ni uguo maundu mothe ni meguthie wega. Asante. Thank you muno Bishop Dr. Samuel Gashawajiriri, EBS HSC kuma Stewards Revival Pentecostal Church. Reke dereti ya inoro rucine kinya hau nigetha thutha ndeka ciganona tukoro tabarira ya kimuri njorogo githithia ri orutha niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Gashawajiriri he rwimbo ekwendaga kuina wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wego tari nganja ona wona thi